responsibility ati gukaba ngaranĩria na andũ na makahota kũmenya ni ũhoro ũrĩkũ wama na ni ũrĩkũ tũreka improvement na ni tuvote kuona ona andũ matena complaints nyingĩ mũno. No iria ringi ni ndokire abana tukiarĩrĩria ũhoro wa social health authority na ngĩkwĩra atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ it will never again atĩ andũ makathiaga thibitarĩ magakora gũtĩna ndagĩtarĩ gũtĩna ndawa na gũtĩna services. Ũguo nĩguo tũrageria gwĩka atĩrĩrĩ gũkava atĩ o mũndũ o wothe o ũrĩa constitution itũ yugĩte every Kenyan has a right to quality health care. Na nĩ tũkũvinyanĩria nginya tuone ũguo. Now nyambĩrĩrie maũndũ ma SHA. Right. No kwenda tondu wa mathatũ ndikwenda tutinie nigetha muthikiriria oe karamu na karatathi ri hihi tuturore nigetha tuke twathoma mohoro ri tuingire ri gwa SHA no riku biu turenda twambe turore uhoro wa urekekire weekend uragagaia bururi muiritu muthaka murungaru atuikite hihi ni tondu wa kwenda kuigana na society agathie gutuika ati ni kurigitwo na agatuika ati ni gute muoyo wake mundu tarari na thina wa ugima wa mwendo ni wandikite ndumiriri very painful like a sister like a mother like the PS wa ugima wa mwiri wa muingi na njira nguhi muno tuhutie uhoro ucio. Kaundu kau ni first and foremost ta mutumia ni karabotire kunyita muno na ndiregwa kieba kingi muno that our institutions kwena cio ira operate na ikabota kwaga ku guide andu uria magirirwe ni gukorwo makiguidwo tondu kwe cadres cia madagitari na specialization ya madagitari ni makoragwo makimenya ati niyo gwika operation ya namna gani kana de surgeon wa murimu toyo kana na plastic surgery ni koragwo na surgeon mao. Na even in this country tui dagitari associated wa plastic surgeon. Kwa Angikorwo nurabota kubingura thibitari yaku na norenda weka maundu aya mauthaka then make sure you employ the right people. Na make sure nura fuatilia procedures iria ciagiriritwe niguo ndukabenia andu gukunja ugakoraga ni twabenia twiritu tunini kana ona atumia tathwe ugakoraga ni twagwa maundu ni matarenda kuoneka kana thini wa society na nikio twabingire thibitari iyo na ona mweri uyu we will continue with the crackdown tondu tutegwitikira thibitari iria itagiriritwe ni gukorwo cooperate ithi na mbere cooperate na kubenereria andu kubenereria no menyeriu marketing na reality ni different. No ukorwo ukionania gweno ni thaka muno no wamikira ni undu structure ya mwiri waku utiramenanira ugakorwo ndurakorwo wega. Ni tukubinyiriria tondu twina watho na twina nginya maundu aria magirwe ni gukorwa makirumirirwa ni mathibitari. Ni twekire assessment cia mathibitari ma bururi uyu gude no thibitari ino imwe ikoragwa ciebithite in form of spas. Ugakoragwa ni kundu kuri urathi massage matira disclose gutire full disclosure tena full disclosure na nikio turenda cionde ituike ni cia access warengi na ni cia rorua na tukorwe tuna report iria tukupe the general public na to publish ni thibitari iriku cia plastic surgery in this country ugu ni pototietere ndureciria ta muciari mwa rega na nikandira kwira umari only one person is the principal member asumange ni dependents no ugu niguo twagiriwe ni kuthomithia andu niguo andu matige kubenererwa kuria ati tureandikithia riu twatuika principal member iri isu te family igire ni igire. It is per household ona kuriba ni per household. Angikorwo muthuri wakwa ndararuta wira ni ningaribaga niwe na ndariba iyo my 2.75 ndariba tondu ndina musara ukathondekaga
mucie mugima right with the children below 18 years. Nere na limit ya ciana tondu tariu amwe ta ithuĩ ta ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte ina limit ya ciana no nginya ikore nĩ cia mutumia umwe. Yes tondu wongerera mutumia cikithĩte family ingi wongerera eni. Wow. Koguo nĩ tũtukania family imwe na ĩno ingi tukarĩbaga hamwe. Nĩ njũĩ ngoro nyingĩ nĩ twerirwo twĩyandĩkithie, mutumia akĩyandĩkithia, ngĩgeria kwĩyandĩkithia. Ĩyo nĩ administrative na nĩ kaũndũ kangĩ correct. Right. Koguo no gũthiĩ wabici-inĩ cia SHA ũmere magũtethererie how to correct as a dependent. Na tugicoka hihi nigetha tuthie break ri ndirakwira bandi yo ya kathatũ wenda tuthie break oro hanini tondu ni turenda guthoma, turenda kunyita undu kuondu tondu tutikwenda gucoka hatiria tugithie kangwere ya thithia uboro wa shift ati ni enhanced NHIF niguo andu matikoragia atiriri kwa nini amuku enhance tume enhance. Yes. Nike twikite enhance tondu tariu ungiroria NHIF gutiakoragwo na screening okay gutiakoragwo na maundu ma mirimu ta ya ngoro cancer gutiakoragwo na maundu taso no riu it is covered. Yes. Tondu mirimu iyo ni era thĩnia andu muno non-communicable diseases ugakoraga andu ni magire diabetes matirabotangia kwigurira ndawa matirabotangia kuthii thibitari tukaukange ndiga nyambe nguthiririe niguo niturikie so ni mathaa maitu ndikio ngwetha ringi ndonjetire njoke riu kangwire right. The third fund iria ithini wa Social Health Authority ni Emergency Chronic Illness na Critical Illness Fund. Ati ungikunwa bani boda boda ukimira baro yo media services ungiathiaga thibitari oeragwa about the ngirike ba ungiruta ona ndokubangite right. Koguo ungithi thibitari yoyote as long as wewe ni member wa SHA utatibio ikore ni ya mundu ya mubea kana ikore ni ha public. Yes. No nginya uthondekwe ni undu wa ni megucoka ma claim from the critical and emergency chronic and critical illness fund. Ungikorwo ni wathi thibitari na ni wathi ina coma turathi kigena ni kiriku kiu angikorwo uwa mirimu iria twitaga mirimu iria minene long term illnesses tukuthikigenana ni kiriku kwa gutigakoragwo na kaundu ati ukienda hospitali unaambiwa your card is depleted. Gutika ndo takaurengi na nyambe nginyiririe. SHA ni ta project yako ino ni project ya thirikari ona we wambiriria gwaka kana ukambiriria project ya nguku kana wambiriria ya ng'ombe kana ya ndui kidona rimwe nguku izite kuaga muno hii ni project ya serikali right. Na thirikari iria ugathiria yes no tukore tuna tu challenges thinde wa mieri ino mweri wa mbere wa keri lakini this is a game changer arita reu ni mwe kureba tukareba gatutu social health insurance fund right. Primary health care fund thirikari exchequer chronic illness fund emergency chronic and critical illness fund exchequer thirikari kwa thirikari ni ikapulaga resources through the exchequer makaribira andu no ino ingi ya bagatagati it is a publicly funded insurance fund. Yes. Na nikio turare baba mwe negude gatinda gengetua ngiri imwe anga mami narwarire anga unarwarire anga unathi thibitari anga unarathi India tutirenda mundu mathiage India tukathondekagira andu marihi hau ketuthererie muiki tondu ithwe turi andike ndina ka kiria gakwa karia ndiramenya yu karire ngagiro gikenge-ini itare ndirakona
na musara gakwa gataikara kinya ri nikarengwa ugakoragwa na peace the whole year. Na niguo ndauga I really appreciate that. No ni kuri ahuri biashara matari kuri akamucara-ini karia na ni mareka wega muno biashara-ini na ringi mundu ni ekũhota kwĩhithania tũkũhota atĩa gũtuĩka nĩ twahota kũ-equalize nĩgetha ona arĩa mekũra tondũ arĩa me kũrĩa mawĩra-inĩ kũrĩ mena mĩcara na mabeca maingĩ gũkĩra aya mena kamũcara gaka thirikari ĩngĩhota kũgucia. Tumenyaga atĩa tax ĩrĩa ũkũrĩha? Tũkĩuliza ukumbishe biashara ni isu. Serikali iko na mkono mrefu. Nitukumenya tu nĩgetha tukĩmenya magana matatũ kwĩna means test. Right. Tondu riu ndũngĩbota gũtwĩra ndũraruta biashara na nginya tax no ũrĩbaga. Yes. Na nĩtũramenya biashara yaku ni how much. Koguo ni the same way. Right. So it means testing. Uria mundu ekwandika no kwandika. Na even in tax kithe gute andu mageragia kubenania. Muno ona wabenania no tukamenya one day. The very best thing ni gwikira the truth. Ukauga niyo ni ndutaga biashara my monthly income ni 1 million tugosa yo 2.75 ya 1 million ni gutobote ndoe kuweka arambino ya social health insurance fund. Yes. Na tukabota ati gukinyira mundu o wonde thini wa Kenya. No menye ona ngai naroragia. Yes. Ndungibenia ngai no benia andu no ndungibenia ngai. That is true. Na nikyo tura encourage andu even ona aria me biashara it is important muribe na mwingire na muribe the mutuike part of insurance. Now why it is important? Right. Ona wenda gukorwo na insurance yaku ya kando umenye wathi thibitari the first point of charge igakoragwo social health authority. So why don't you utilize it? Right. Tondu thirikari ni kubete that kiria no menye ni gukunyibiria mbeca iria uribaga gikando igakunyibiria. Okay. Right. Ithu tugucokereria since independence Muthoni Magego they have not been covered. Okay. What you could be talking about are schemes, negotiated schemes. Iria ciakoragwo negotiated, and those are the schemes we are saying we want equitable care for everybody. Muthoni Magego matihari covered. Yes. Nibo maratwikire covered. That is an improvement. Right. And to be sincere, ndegwiciria wanathi WhatsApp groupuni okay bothera mundu wa Muthoni Magego niguo athi thibitari. But you always do it for people with diabetes, dialysis. Absolutely. We are Kenya. We need to be realistic. That the diseases, mirimu iria irathenia thuwe thunde ni mingi muno na ina urito mwingi muno. And as we move forward, whatever amount is covering Muthoni Magego, it will be enhanced as we move forward. Okay? Nitukathi na mbere tukienhancaga. No rewe, can we first look at the diabetic, the hypertension and all that. Maundu ma mental health. It was not covered. Riu ni twikite covered. Access to mental health care na including counseling na psychiatric treatment. Yes. Ni andu marikumai andu maingi muno megũkũnja ciana iria ithiini wa matwikite main to drugs and abuse. Ona andu agima ni undu wa muturire kana ona ni undu wa mawira aria tuna mothini wa miturire itu. Ugakoraga twina mental health illness. Emergency na critical care ni njaririo borwae. Ati maundu ma emergency itiatwikaga covered. Ungiare into critical care, we used to go back and start tunaanza kuchanga. Hiyo hatutaki tena. Maundu ma prevention na promotion nenda kwira our CHPs wako na gadgets ya kukupima. Wewe you only need to present yourself. Kora ni ndawa cia ciana cia menyo menacio. Kora ni tabs cia gwikira mai ni chlorine cia gwikira mai ni niguo munywe mai me matheru they have. That is on prevention and na vaccination because vaccination is key. Kora ni ciana ni ciagirwo ni gutwika vaccinated na itwike vaccinated
the right doses, because that is the most important. Maundu ma screening, yes, cancer, bandu baweterere nginya riria ukerwa stage 4, yes, na you only need to be in SHA niguo uga access services na ringi maundu ma rehabilitative na palliative care ona sume thini wa SHA. Yes, many a times tongiona maundu ma rehabilitation ni kandu makoragwo makiura because you are shunned away from the society. Right. No real, we want this to be part and parcel. Not that we want, yeah, it is already part and parcel of social health authority. Na nindengiuria akenya na gitio muno andu nimeandikithio jijalie ya kesho, right? Because you do not know what can happen to you. Bandu batwikare na mabeni kuu na nindirenda kumenya muno ukithi na mbere na show ino I will send you irigoka, and you can even be calling me yes, if there is a problem anywhere in this country we will sort it. At least ni joya unima ati ndagweta nduri waga guka ni tondu wa mundu hihi